gwithania ya acha niguo structure kadiva ya bũrũri ũcio nigetha jeshi ikorwo ina commander in chief wa armed forces gutigatuikira mutongoria wa jeshi no commander in chief tondu ya mararwira ki commander in chief undu ria wa raithi ni kugena election na ihenya muno bũrũri ũcio nigetha ona korwo Burhan ikwenda kurugama toria merekire Egypt tondu ngirora Egypt ria tondu nayo jeshi yao behave tena ya Sudan akure ndihana ya guku gwitu ile niyo ina economy niyo ina githomo maundu mothe niwe nyitite jeshi uria hari iguru akoragwo ari ceremony riu uguo mekwendwo wako Kenya ni ateithĩrĩria magie na mutongoria uria ukorwo niwe commander in chief nigetha jeshi ihuruke. Okay, thank you very much. Tuakau ucio niguo thina uria ndai naguo niguo kurikana tugitwara Muturi Justin Muturi mukuru wa Nyagathanga na twamutwara tuyete Justin Muturi ni murata muno wa gite kia mbere wa Uhuru uguo gikorwo hari mundu ngirora maundu make Justin oeke atia no arore no Justin yakire thirikari ne ya Ruto no riu tuwe ukiri namba 2 uguo ni kukiuga ati Mount Kenya ari na leadership iria igithondeketwo yekireho kuma Kenya Kwanza no gathenya kau kari oha riu Uhuru no Uhuru ni commander in chief of the armed forces uri oreherire Uhuru ni muru wa first president wa Republic of Kenya Jomo Kenyatta na nowe fourth president wa Republic of Kenya na Uhuru niwe lead mediator wa Africa Union kuria gugwitwo Congo na Ethiopia na korwo kaundu kau ni ahinyitie ona no ogere lead mediator kure South Sudan to no ithu tukirwo tukimediate Uhuru ni muhuru wa biashara na Uhuru arari ni chair wa Jubilee na thutha wa kwehera gite kiu Uhuru niwe the only surviving president of the Republic of Kenya na iyo niyo etagwo political science ini post presidency kiu ni giturwa na nikio ararega guikarira na auga eguikarira gite kia Jubilee riu akarehe thina tondu mbere ndagathurwo rita ria gatatu tondu katiba itu nditekirite na ndari handu agatongoria unde kundu aratwara Jubilee ne kundu aratwara Azimio tondu gite giake ni githondeke ni katiba gitagwo post presidency na wathie America urore post presidency Obama Clinton Nixon na riagi hidia kwanya githina tagiki twina kio kia maandamano tagiki twina kio kia maandamano ageta atongoria cieri tondu na hinya ucio akamera atirire bururi uyu ni munene kugutukira ithuothe reke twitikanirie no iguru gutiri mundu ukona uhasama atire no athire gucagura gutuika mundu wa kuhura mubira handu ha gutuika mwene club football club there is a difference yao na wa Manchester United na muhuri wa mubira wa tumwire bururi uyu no waku Ruto ari rungu waku na Raila ari rungu waku na ria giothe mari rungu waku as a post president to no wina moral authority ya kumetagwa kunyumba kana hari ohetwo ni thirikari umetage na njira nguhiru arathararia katiba atakumenya na ndio kana advisor yake maratire makia uko makiuga ati Ruto ndageka ati ndakunina tamu yake akwega kunina tamu ndio wake na katiba ni ndaki muiria kire riu utinda guthararia bururi ukiuga ati nigututeithia uratuteithia tutiria kiundu kiriku tutiria kiundu kiu na ndiro igwo ni ndahana ta mundu runyitirire Raila mundu gwitwo akanyitirira Uhuru wa Kenyatta ginya ndagika ya mwisho ginya giti giakwa ni ndatunywo tigiti ndoigire ndingimukararia uguo tigara ndi nacio ni kuga atiri hana ta mundu ciaretwo bururi uyu na mundu thondekete katiba ino na twari nake na Ivasha nyina ake twari kuo na aria twari nao katiba ino niwe wari cia mwana wa Kibaki aramithararia niki tondu twina mundu kau gegwitwo post presidency ati umuthi maundu mama maandamano maroka angieta Raila nete Ruto haria hake amahurire njohi ta muthuri wa Gikuyu wa Mugikuyu kana amahe kiria manyuaga gacai bakone Adventist ya makoko kana soya amere thikiriria ya thuria bururi uyu ni munene kuri ithu na tuthiguita thakame keri ndamwira atiriri muiguithanie na mwikio woni wakwa uhana o tutigire na baadhi cidiracirwo bara tutigire na mirurungano eno no athiete mwana wa mururungano so nuona thina uria hitiria Kenya ndirauga ithe hari ari mbiraini no kwigarura
aregarura tondu tiguo utongorire Kenyatta ngiendire tukorwo naguo Jomo ndangiendire utongoria wa muthemba ucio ati utuike mwena uria urakia mwaki ucine bũrũri niguo ri na wi muhega turwa no kahe hoti ni Ngai no kahe hinya na muoyo unyitirire ki bũrũri na kunyitirira bũrũri ni ithuĩ Gĩkũyũ ni ithuĩ twina indo ku Nairobi ni ithuĩ twina migunda indo ciatua kurio irarĩo citu na ciake andu matua kurwa ni ithuĩ turarwa Tifari gutiri andu mararwa Githumo gutiri andu mararwa kwa kungi matirwa ciana cia Mũmbi cio irekate irarwa na umuthe niwe wina moral authority ya kucokaniria nyumba ya Mũmbi atigane na ciama tondu Jubilee ni kiama ona ndio kana guthondeka gya kwa rucio niguo gutiri mundu utangithondeka kiama kundu kuriku tondu ani uria wa ciama registrar of political parties ndarito wa ndari kiama yetu ndakandike tukoiga atiriri mbere Uhuru acoke Baraginyo amenye ni muru wa muthamaki nake we mwene ni muthamaki na tumwete gitio muthebore ucio acoke amenye Africa niwe rorete iguru Sudan ni riri bukite twagweta ugu ariko Sudan ikirire buka acoke amenye ati we mwene ndagatuika president wa gatano kana wa gatandatu bũrũri ũrĩkũ uyu no atuheire mũriũ tumwitikire kana atuhe mundu wake tumwitikire no we mwene kahinda ituikanire kiate ngetukire uguo tiga kunyitirira giti kia kingpin wa Mount Kenya tondu kio kiratuma arumwo ni andu matari arika riake makamwitaga mirura tondu ni wikarire kuria ungicera na ihe ni uri rumwo ni ihe umenye ngathe yaku ni iriku haria wagi guikara ta muthuri hau no wagi guikara riu nuona ambiriria gwikwo thoni nginya ni atumia nungiheterwo guo ni atumia Gĩkũyũ-inĩ waku ni wathira kirumi na tigia kuwe wiki ni ine jiaro ciaku riu nuona muiretu arakite ugwitwo Sabina wakore gwitu Murang'a no wa muhagura kana ni undu wako andu kuhuthira hinya article 37 ya constitution to ni kwirite no ururungane ruge ciria ni kururungana na ni ugucenjia thirikari maundu mariko nacio president yakoiga atiriri na kiama kia UDA kana Kenya Kwanza makoiga nie gwenda turute wira uyu kuringana na watho uria utwikite te utwirite na magathondeka kiama kia bipartisan kuria parliament na koni ukuririkana 1997 twateithirio ni miario ya bunge na gutikuga ati megwikara kuria bunge to no makorwo nginya na committee ya civilians ira kana andu a kawaida matari ateti taithui mamahe mawoni kana mathondeke secretariat tondu gugwitura uthiaga tondu katiba eno niguo twamietha by the way turirikanio ati katiba eno yatongorio ni mundu gutu Mohamed Abdikadir tondu nowe wari wa mutongoria wa constitutional committee ya parliament na gä tugathi na ibacana kuria tukungi twaheo katiba eno twinayo ni bunge uguo tutikahuthie miario ya bunge tondu ndirudu itatwikeire na muico-ini ona tungigathie ku tuthie na Ivasha tuthie Mombasa kana tuthie na Nyuki kana kuria tugathie muico-ini tugacoka bunge tondu mawoni maria makarutwo ni andu no nginya matuo watho na bunge niyo ina hinya ihetwo hinya ni katiba ya guthondeka ki mawatho ucio ni undu umwe keri tuigire atiriri hindi iyo ngio tugithekaga ati Ruto korobura niyo irire September athuru apishwo 13 September bureke gorea igwaga October gutigina mirungano tondu matharu mangia kurire terere managu andu macoke magethe riu ni tungigethete na tukari no hindi mbura aregire kura na Ruto na fertilizer hau yake atigwo na fertilizer yake hau no kahinda-ini gaka Ngai wake ni arokire iroira riu umuthi ndiragerete na handu rahugururete tuguthi na kuria ino muroronga naku ugakora thukuma igana gutukwa njogu riu ni kuga atiriri ng'aragu iria iratumaga andu mararire riu ndiriho uguo irio out tuhoe Ngai breath na mbere tugie kimera uhoro wa guthi Ngai akuhe ucoke uthie barabara ukarurungane ni undu wa kiria Ngai akuhete ucio tuwitaga urimu na Gikuyu uguo irio cia tissue ya discussion gwiciria kiria andu a mung'ethaniro marenda ri marenda tucokio haria hetagwo power sharing
mati no ngi ni power sharing ni mara dio wa sawa ndaiguire mundu gwituma Karua akiuga ati Uhuru ni illegitimate Ruto ni illegitimate ukarigwo ati we legitimacy yaku woreta andu arĩa legitimate riku what is your legitimacy ogeta ati thirikari the illegitimate government of William Ruto urai magatiba itu gitio niki na ni uronire Kasarani as it is read out the handing over was taken ekati na kuna ma governors kuna ma governors maroganaga a urengo yes as Jubilee ndire kundu kungi ngithie kunene kiaraho wana ule wa Anyataro na aria mathurĩtwo na Jubilee uroiga atiriri taitwi wende kana ndwende we mwena uriku tondu kuria Murang'a gwitu ma MP mothe ni ma Jubilee ni ma Kenya Kwanza kana tuge UDA senator governor women rep almost all the MCAs ni mwena uriku ucio ni wewe na maitu riu maya mangi mothe njugi uria kurakirwo ri ni mbwera reigwa uhoro wa mane atiriri Jubilee UDA tondu wa kuria rurire ruri na hindi ria tukoima UDA kana kuria wathie na Jubilee gathio nako yes riu Uhuru kuga ati Jubilee iri Azimio ni kuga we mwene niwe Jubilee na Jubilee ni kiama kiandikithitio ni thirikari na kina na bata cia mairingi uguo gikurumira katiba uri hana riu kiria kigerirwo koho ni arrangement ya kiria Kenya Kwanza na Jubilee tondu Jubilee ni rate kama position iria makoheo ni iriku na maundu maria meguthi na mbere arrangement yu hana atia no kunyitirira kiama giki ri no thino cio twaria hau kabere wakuga no arega ituika ria kiama riu nigucoka turacoka nathi tondu arega ituika ria Mount Kenya region tugite Meru tugite Embu na tugite Mbere riu tugakorwo turi iki tondu arega ituika tondu ituika ritu rithiaga Mugikuyu Mumeru Muembu na Mumbere tugathie hamwe no wacoka warega ituika ria bururi ati Ruto ni arathurirwo ati Ruto arathurirwo na katiba na turona television-ini citu akiapishwo wi hau ikaire thi no ramuhe rucora ugacoka ugathie ki mirurungano na andu aku makamberia kuga Ruto ndekunina miaka 5 iyo wakikono wakiri hatho ndikire wakiri nigia gweto ndungi no ndigire hau umuthi na Uhuru yatiga Uhuru handu ho igakwagithia gitio ni undu wa kwaga andu agugutara acio mamutaraga murathe na acio angiri kama taramwira ati muthuri wa Gikuyu kuhorera gwake ni kuo gutumaga thikiririo ti kuhuyuka niguo muthuri wa Gikuyu kana mu Kenya tondu turi a Kenya ithuothe tuikaine thi yothe ni andu kuhorera ati ona twina mathina maingi muno tuhota gucokaniria uguo mutige guthirete ni bururi tondu hari andu turakinya ni hau tukinyite Mount Kenya already ni tutete tondu tutire na mundu ngirugama gatagati hari uge nithwe anyitirire tondu ndanatiga ithenya riu ekira mundu ona ke tumwitage jaguti yake no ni atworoteire uyu no atworoteire tumuregage tiguo tumuregage no ndanatworotera na kuga ati no urota mundu ri ti kuga ati we madaraka maku ni mathira kugira ni Professor Kagwanja ugututongoria Mount Kenya andu mahurire ure Professor Gikatia no ni uiga no we mwene ena uhoti wa gucokaniria ki bururi riu haria twakinya ni ati we mwene ni aretharia agatharia Mount Kenya na riu arete gutharia bururi kindu kiria kiratuma ithui Kenya tutuke different na mabũrũri maria maturigicĩirie na mothe ni maroiga ni ati ni twaheire nyumba citu cia mohoro wiathi wa kwaria na gutuhe uhoro na nginya kwaria na thiomi iria twaragia nacio ni ndaria na Gikuyu hau mbere twathia BBC tugathie CNN tugathie Nation tugathie kuria kungi no riu turaria na ruthiomi rwitu ni uhuru ucio turi naguo guku kindu kiria ngiuga ni atiriri gutikanagie mundu ukoimira guku bururi uyu wiathi ucio witu agirie tumemerekie uria twagikatia kumemerekia na wakorwo hari undu tukarwira ni our freedom of expression iyo ni haki itu kuma kwa mumbi kuma kwa uria watumbire kuma tuini uguo ikinyaniriku no tucokerie ngatho thirikari ya Uhuru
tucokerie ngatho thirikari ya Kibaki na tucokerie ngatho thirikari ya Ruto tondu thirikari icio ithatu nginya haria tukinyite ciothe ni ikoretwo igituhe ororeko ucio no nao andu andiki a mohoro tumenye gutiri kindu kingi kirugama gatiga uma na ndukanarugamirire kindu kingi tiga uma na ndukanoige undu wa maheni tondu tukinyite age etagwo post truth politics post truth politics ni kuga atiriri uma na maheni ni kinyite handu iracindana na ikiagu gucindana. Thank you very much. Yo kare as long as there na mundu rakua na mundu aita thakame kana gucina property ya andu no mature streets ndiye kana no muthuri etagwo Jomo Kenyatta turaga kiwanja kiari haria London agokira o Saturday okira kana Friday agathia akauga ati muthimwire Queen wa Ruraya ati kuri andu kuria Kenya matunyirwo migunda yao ni athungu no ruruganage ukoiga kaundu gaku no gathiururuka kuri okwenda no ndugathukie property ya mundu ndugatume mundu aitwo thakame na ndugatuike mundu wa kugiria mundu agena uhuru wake wa guthie wira-ini uguo murungane no mureke tuthie mawira maitu Jeff ndugatuike ati nduguka kumemerekia ati tondu kwina mirurungano ati nuretiga gugaikirio mahiga o mundu ohe ngui yake wakunira ira arumiriri yake amohe matigatuikirie mahiga na ithuĩ tumuhe uhuru wake wa kururungana guku unangira kuo kuma kuria Athi River ahetukio uguo githii na Ivasha ithu no nyamu citu tukoya tumuhure mbica na tuthikiririe uri aroiga kuri uhoro wa kuira na nginya kirikaniro ni kiregete uhoro ucio kirio hetwo ni Ngai witikire na ucokagie ngatho no ndwa kire ukirete uhetwo we ni uhetwo kipawa gukorwo opposition ya Azimio na Ruto ni ahetwo kipawa ni Ngai agatuika no mutongoria wa Kenya kainda-ini gaka uria Ngai ekwenda nake ri niwe na Ngai wake no ithui katiba itu ni muhete gitikireko ndugarugame wambirie gwita mundu uri ungi illegitimate ni undu urauga mu Kenya ndaikirie kura kana ki atekire na nduraiga ni mu Kenya ndaikirie kura uga servers ni hindi ko technology yathire guikia kura technology ndikagia kura na ni tuigite ati Maina wa Kiai muthomi we gatu na mundu wa human rights atwirire 2017 na tugithikiriria tugikunya gutu ati githurano githiragire haria police station gitigathiragire gwa Chebukati riu munacoka kwira Chebukati hingure server niki kihothe-ini na githurano githirire haria haitu maragwa Ijagaki githurano githirire haria Kenya njeru githurano githirire haria Ndunye njeru haria twikirie ki kura riu ni undu ucio bipartisan merio no nginya difainwo maumirira mayo na moimirira maria ni ngienda kuona ni bururi urugamite bururi we na irio umuthi ciana citu itirira mawira uria mawira tukuona na ciana icio iraga mawira Jeff imwe cina degree ingi cina degree ginya cia masters cikaina micii kuri na ciana cithomete gathi technical na kuria kungi na itina mawira iyo niyo miario ria bipartisan ingiaririria uhoro wa Wanjiku gutuika ati taru mugiku ndari akorwa na thina uria twina thina eva kuma twaciarwo ni gikuna mubi tuti twakona thina turia twinagu ati kuri mutumia na urarara akirira ni undu wa mwana wake ndana irio uhoro ucio wa gutuika twina okia micii-ini itu hau nuguo twarirwo niguo ndandikite Sunday ithuĩ tuhana ta atongoria twake iganda cia kwandika ciana citu tutigatuike andu a ku manufacture poverty tondu mitugo ira twinayo ya gukururunganaga no to uhuru areka handu ha guikara thi atare bururi ta muthuri muhoreru turathi ku manufacture poverty ati urakena hindi uranyita andu imwana itana wira igoka gwaku ugacirora igacina kana uri igakurangira ugacie kibao kana magana mere makainuka rucio makaria ki ciana cia ori ikaria ki ciana ciao ikaria ki ithuĩ tukirina migundai ngundu twina cio aya mari guku mundu maragana kuota ciana mugwanja cia muthurire na tukumeka atia so twina need ya partisan twina need ya meario we need to talk about the Kenya we want Kenya tana muthini that is the Kenya we want no tutiri na need ya kwaririria tukugaya na power tondu katiba itu ni gaite powers
kia mwisho horo wigie mirurungano gwatuika